Waki wa barabara ya kilomita 8 ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩa Thĩndĩgwa Kiambu nĩ wambĩrĩirie ũkĩrugũrio nĩ kĩgĩna kuma kũrĩ rũhonge rwa waki wa barabara nĩruo KURA. Barabara ĩno ĩkũnyitithania itũũra rĩrĩ na kuma Kiambu na ĩkũmanyitithania na barabara ya Kiambu gũthiĩ Nairobi oro hamwe na barabara ya bypass ya Witsa. Gwakwo gwa barabara ĩno gũtũire gwetereirwo na ũthethũki na ngucanio ya rũhonge rũrĩa rũbatiĩ gwaka barabara ĩno gũgĩcũngĩrĩria mũingĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Thĩndĩgwa kũherithĩka. Ĩrĩa gwa kahinda-inĩ gaka ĩrathondekirwo kwa kiwango gĩa kĩndũ maybe 30% na 70% nĩwe ĩtigarĩte nĩguo njĩra ĩno ĩrĩke. Njĩra ĩno nĩ twatangathĩirwo ya ciringi mirioni 38 na nĩ iria cirahotire gũthondeka njĩra ĩno na njĩra nene na ĩrahota gũkorwo nĩ yahingũra Thĩndĩgwa kwa njĩra ĩmwe nene makĩria. Njĩra ĩno nĩ kũhe kana nĩ hete yuthi aitũ mawĩra arĩa kwa mũthĩ kinya ndagĩka ĩno marĩ o barabara-inĩ ĩno magĩthondeka drainage nĩguo maĩ maitũ matigatuĩke nĩ magũthũkia barabara ĩno. Rĩu gwakwo gwa barabara ĩno nĩ kwanjĩrĩirio na igekĩrwo rami kilomita 1 gũthiĩ na mbere gũkĩrĩgĩrĩrwo yothe nĩ ĩkũrĩka gwakwo mbere ya mũthia wa mwaka. Hau kũrarĩ rĩtwa hau mbere rĩa Thĩndĩgwa rĩtirarĩ rĩtwa tondũ andũ marahunyũkĩte kũhunyũka no rĩu thaa ici barabara thaa ici nĩ tũroretwo nĩ thirikari nene thaa ici a new face thĩinĩ wa Thĩndĩgwa. Mũndũ yagĩre mĩgũnda ĩgĩe goro na Thĩndĩgwa kũingũka. Gũthondekwo gwa barabara ĩno nĩ gũkũhingũra itũũra rĩrĩ rĩa Thĩndĩgwa na gĩkĩro kĩnene na arĩa maigithĩtie gũkũ magĩkenera tabarĩro ĩno. Ahoya drainage ithondekwo nĩ tondũ icio cingĩaga gũthondekwo ona barabara ĩno ĩthondeketwo tũtingĩona maciaro mayo. Koguo drainage ĩthondeketwo no tuone faida ya barabara ĩno na tũgakiuga ona drainage cigĩthondekagwo nĩ tũrona nĩ marathondeka na mũthondekere mwega nĩ tondũ kwĩ ingĩ cithondekagwo gakora drainage irathondekwo na mũthondekere ũtagĩrĩire. Koguo nacio marathondeka nĩ tũramacokeria ngatho tũgakĩmenya na mbura ĩno ĩratagĩtwo nĩ tũkona gũtirĩ maũndũ moru ma gwĩkĩka. Ona gũkĩrĩ ũguo rĩu mũingĩ gũkũ ũkĩendekithia gũkinyĩrio maĩ matheru ma kũnyua gwakĩrwo thibitarĩ hakuhĩ ũndũ ũmwe kwenjerwo na kũgathĩkĩrwo mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko. Hotire gũkinya phase 2 ĩho na nĩyo tũrorete gũthiĩ kũgundũria na nĩ njũĩ twetereire mbeca cia World Bank na nĩguo mbeca cia World Bank cioka nĩ mbeca iteithagia handũ hanene mũno na nĩ njũĩ wone ciumĩra tondũ cikumĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia kũrĩa gũtahotire gũconnectwo na sewer line of which kwa kahinda-inĩ gaka nĩ less than 20%. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Thĩndĩgwa taũni-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.